thutha wa acirithania a igoti nene Anthony Mrima, Frida Mugambi na Eric Ogolla mweri wa gatatũ mwaka ũyũ gũtũgĩria kũhagũrwo kwa mũnini wa president wa tene Rigathi Gachagua nĩ mbunge ya kĩbũrũri na ya Senate. Rĩu Gachagua nĩ athiĩte igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko gũtetia itua rĩu. Mamwe ma mateta marĩa twarĩte igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko nĩ kwagararwo gwa kĩhoto gĩake gĩa gũthikĩrĩrio cira-inĩ wake, akiuga ona thutha wa igoti nene kuona kũrĩ ihoto ciagararirwo no rĩa tũgĩirie kũhagũrwo gwake. Augĩte mbunge cierĩ itiũnganirie mawoni kuma kũrĩ mũingĩ igũrũ rĩa kũhagũrwo gwake na njĩra nginyanĩru, na nĩ athiĩte na mbere na kuga mirioni 50 iria heirwo nĩ igoti nene ti njiganu, akiuga rĩtwa rĩake nĩ rĩathũkire na ihoto nyingĩ ciake nĩ ciagararirwo, na ningĩ nĩ arenda igoti rĩu rĩtuĩkane mũnini wa president mũhagũre nĩ agerire kũrĩhwo mbeca ciake cia ũkũrũ-inĩ kana cia ritaya. Makĩria yoguo nĩ aratetia acirithania a igoti rĩu inene, akiuga itua rĩrĩa mathomire rĩtiahanaine na itua rĩrĩa rĩacabirwo. Muthia wa ũhoro arenda igoti rĩa gũcokia macira riko rĩteanĩrie kũhagũrwo gwake kaimana nĩguo athiĩ na mbere na mũtũrĩre wake wa ũteti na mũtũrĩre kĩũmbe atarĩ na kĩruru gĩa kũhagũrwo. Cira wake nĩ ũtumũrĩte mawoni ngũrani gatagatĩ ka mawakiri na athomia watho, amwe makiuga ndangĩrũgama gĩturwa oro gĩothe gĩa ũteti, na angĩ makiuga cira wake ũtakinyĩte igoti-inĩ itũgĩru na gũtuithanio no arũgame gĩturwa oro gĩothe angĩenda. We akoretwo akiuga gũtirĩ watho ũmũgirĩtie kũrũgama gĩturwa kĩrĩa angĩenda nginya rĩrĩa cira wake ũgakinya igoti-inĩ itũgĩru. Rĩu igoti itũgĩru nĩrĩo rĩetereirwo kũheana mũthenya ũrĩa cira ũcio ũgathikĩrĩrio na acirithania arĩa makaũthikĩrĩria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.